Thirikari nĩ thiĩte na mbere na gũthingatwo kũgitĩra ihoto cia nyamũ makĩria ũgwati-inĩ wa kũhuka rĩtana rĩrĩa rĩkĩtio nĩ ateteri a ihoto cia nyamũ makĩria ndigiri kuma kaunti 6 gũkũ bũrũri-inĩ na iria mũingĩ ũkoragwo ũkĩhoka ũteithio wa nyamũ ĩno harĩ ũruti wa wĩra mĩciĩ-inĩ. Makiaria marĩ mwena wa Naikuru hingo ya gũtugota njamba cia gũthingatithia ihoto cia ndigiri nĩ rũhonge rwa ũrĩmi rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Farming System Kenya FSK. Arĩmi aya maugĩte rĩu kũrĩ na mweneni wa rũru rwa ndigiri kũgacĩra kumana na kũrũgamio kwa ihinda kwa ithĩnjĩro cia bunda bũrũri-inĩ, no ĩndĩ makoria thirikari gũthiĩ na mbere na kũgitĩra nyamũ ĩno. Nilikuwa naamini punda akigonjeka hatibiwi, akitibiwa haponi. Kwa hivyo hata ule muda walikuwa wanachukua labda ndio akuite ukawa mrefu sana na punda anaendelea kufa. Lakini wakati huu wanaitana timely na ukienda ukimtibia ule punda kwa kweli anapona. Tunafanya kazi na punda, vijana wetu wenye wangekuwa wezi, wenye wangekuwa kwa madawa za kulevya, tumeletwa pamoja as groups na tunafanya kazi na punda. Nĩ mathingatĩte arĩmi aru nao matũũra-inĩ gũthiĩ na mbere na kũgitĩra na gũtuga ndigiri orota nyamũ iria ingĩ cia mĩciĩ makĩria kumana na wĩici na mĩrimũ ĩrĩa ĩmĩgũmagĩra. Kari pia ingilie hii mambo ya uchijaji wa punda, itusaidie wakomeshe ili pia sisi tupate haki yetu kama wakulima wa punda. Baada ya biashara kufunguliwa, wale punda ambao waliibiwa bila idhini ya mkulima mwenyewe, imekuwa ni ngumu sana kufanya ile recovery. Realizing profit sana kutoka kwa punda. Wale wa kubebewa mizigo, wakati wa kutafutia mifugo wengine majani, ng'ombe wanategemea punda. Wale wanachota maji kutoka mahali mbali wamesaidika sana. So madaktari tumesaidika sana. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.